Nende kaire tugakwa nduite mami getagwo Wangari thaa ici ni mundu munene mundu mugima muritu mugima ewa miaka 3 ni okiraga tene muno mucii ngioka gutahwo ngari ni vengi na ni undu ucio me matharau mokaga na AP na mecinga kaire tugaka kenja gakiona andu ngari-ini gokira kigutha bedroom ni gokiraga tene muno kindu 6:30 kou ayuka kindu thaa mwitigitie kigutha kijada di kuna watu wageni kwa gari ngamura watu wageni ngirorera dirisha ngiona ni AP na tahi na mena break down umwe rungu ni ahagika ndoreire hau iguru ngigwa kenja kweyoya kenja kwa muniuru ngimenya ni undu wa thoni cia broti na ciana nitakuwa mwanaume ule ndoire thimu kiuma njanyaniriire hello ndari na makanika wetagwo Kibusha hello Kibusha ngari ari ona ndauga ndikwirehe tondi kwenda thukia suspension ndetha break down yoyo riu togo yoyo hau mbere hothe iguru na ndikwenda repairs ngwenda indo icio wohore ciothe axle ciothe cia mbere cross member yothe wohe indo njeru na hatiri mundu njira ni gukura marakura riu ona kukihoteka cokerwo rangi wothe ndaririe maundu matumire nginya ciana imenye baba ni ngari athi gutharithia iciarwo ringi na hendo yathie na bengi na tondu wa jamu ri ni ndetha thigari igere iria ikuhingura jamu ndikahingiririo handu hena thigari igere ikomerehe nginya hau ore na ndiaririe nao mama kire monire kayo muguruki nginya thigari cio cigwa tene ndicitumite cikandora tono nginya tuike mundurume but up be erocio murigaine be a man wacha kulia kila wakati uraririo niki mwana arire na nyina arire what about you na sometimes you menyaga ukihuthiruo uru by the way kutuika mundurume tikuka ndukonania emotions show your emotions when you are abused wareherwo biro tangiota kuri harega mwana toro thukuru tangimiti kuri hani athamio ne toro thukuru no kia bodi ndukaigire no maica mago gutwara mbirira-ini na arume nimo makomahana kirori gia takataka niki yuru arende na no maroria kuu kungi takataka ingi nikiona gikari gia takataka ngi haha number plate niho herera gikunia nginya mwena kina indo juhunja togitihuraga arume mahana uguo ori ni wina tumia ri marakuria mutu na ni uretha ungi na mamathi kwa waigua hando ni mukumenyithio gikuo gia Kamau Kinothia ni ahurukite mau magethira ni mukumenyithio gikuo gia Samindura mau magethira ni mukumenyithio gikuo kia andu arume bacoka wakora mutumia aku kumarira wakuire ena miaka 40 guku thi ararugama kiongoni ni ndekauga mwathani akumio getago jathi faili wanjeri agitonga mutigaire riri gagwitwo no ngimurire gagwitwo riri akwira ati atwire gagwitwo athire ri mwaka 76 ta imagine iyo ni miaka 48 witiri-ini mukagwa rio guku because you didn't become a man. To be a man is not to do radical things. To be a man tiko igire na mathiru ta kuriha. To be a man tiko igire na tumio ta kumanage. To be a man tiko huthiro oru tondu we a man we rekereirie. You must take care of yourself and show your emotions too. Show your emotions too. At the fidino di igire ha. Siana igire kiringana na to dikaide ha kwa shigana. Plus rent plus ke. Rega no madambia thukuru eo. Be a man. To be a man is to be truthful to yourself. Don't lie to yourself.